Gikundi kiria kiromboyanagia na maundu ma unduire nikioretie thirikari cia kaunti unyitaniri-ini na thirikari nene guteithiriria kweheria andu aria maikaraga migunda-ini iria itugiritio kumana na unduire wa Mugikuyu. Kuringana na gikundi giki, migunda ino ibatie gucokio moko-ini ma aramati a maundu ma unduire kana National Museum of Kenya niguo gutira unduire uria ni kiguni kinene kuri njiarwa ciukite. Muoroto witu ni gwaka kigongona kiria kia mugo wa kibiru thiini wa itura ria Githunguri toria urathi wari ati hindi ya thingira wa Githunguri kia Wairera ugakwo no rike ruriri rwa Kirinyaga ni rukona thayo. Koguo turahoya andu aria othe mena wendo mwega na ngoro njega ya ruriri metikire kunyitana na ithuĩ nigetha tucaririe njira uria ruriri rwitu rungigia na thayo. Na kwa gitaro-ini gia gatagati, muramati wa gitaro giki Wilson Njega augite ni meguthie na mbere na kuhurana na unyui wa njohi cia ibango hamwe na uhuthiri wa dawa cia kurevya. Njega augite thirikari ndikugwagwa na birigiceni cia gutigirira uhuthiri na wendia wa njohi cia ibango ni wathira gicigo-ini kiu. We continue to arraign them in court and we continue to close premises which do not follow the read down law. And in this we are working in conjunction with the county government. You know, the alcohol business, the licensing was devolved to county government. Now be sure, because people can be allowed to... Nayo kamiti ya Senate ya ugitiri ni ambiriirie guthuthuria uhaguku wa ugitiri kaunti-ini ya Isiolo. Kamiti ino iria muikariri giti wayo ni Senator Yusuf Haji ni gukorwo na cikaro na aikari undu umwe na atongoria a dini kuma kaunti ino. And I think we need to do something about it, because right now as we are speaking today, people in Sericho, Iresaboru, they are almost running out of their counties because they are fearing for their lives. Na togitiriha firigiceni ni etafanirio ni maafitha a borithi manyitanire na ruhonge rwa Nakada thutha wa kuhithukia makiria ma lita 500 ma ethanol na makiria ma makatoni 400 ma indo cia magendo. Handu-ini ha Kameme TV, getwo Muthoni wa Njoroge.